Out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Shumia igere thiru tafarira ya wathireko ne amurikire rugano rwa kurana njira erikiriga rwa Joshua Muriuki miaka 16 mithiru Nenye wa mwanake chiwolile mwaka wa 2006 na nikiage chimerejalie na inuaro nigatha nyone kana nyone uteithio Mwathani akumio mareta makwa ni Jane wa Ngui kana Wanjiru wa Charles Kahoya Karegethi na nyina wa mwanake ucio gwitwo Joshua Muriuki. Family ino ne atareirie ati miaka 16 makoretwo magetha mwana wao hatari umithio oro wothe kiria matigeirwo no kihana maithori. Ndarwara no njugaga no ngona mwana wakwa ona ndikimwiciria njugwande na maithori todo niye njikana nete ciana ciakwa wendo na ndiwa ciana inyanya riu mwanake ucio ni wa kana na ni mwanake wa keri mbere hari ungi riu ngaigua ndina ruo runene ona rĩrĩa ndĩramenyire namba ya Simon Kibe ndirakena muno na ndamuhũrĩra nĩnjĩtĩkirio na ihenya nĩ ũndũ wa Mwathani na rĩu arĩ gũkũ nokĩte nĩ ũndũ wa ndeto ici cia ũhoro ũcio wa mwana ũcio tondũ ndamũririkana tiga ndĩ mũndũrũme no njite rĩithori tondũ arĩ mwanake mwathĩki na ũtarĩ na thĩna na mũndũ kana ona ndorika rĩake manjũrĩgiaga mwana warĩũka tondũ nĩ mũndũ social. Nĩ makaĩire metha ya wathireko ĩmateithie tondũ mĩaka 16 ti mĩnini. Nĩtũthĩnĩkĩte mũno tũkarigwo nĩ atĩa tũgwĩka no tũgetanaga igũrũ tũkera Ngai tondũ nĩwe ũgĩtũmire na nĩwe watũheire ciana icio rĩ no akaonania mwana ũcio kũrĩa athire tondũ ndarĩ mũremi ona hingo ĩyo agĩthiĩ ndanyuaga thigara ndanyuaga njohi. Bara ya 2006 na 2007 na 2008 nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno cia disappear especially ciana cia ici nini nĩ nyingĩ mũno cianinirwo nĩ kĩhuhũkanio kĩu gĩũkĩte thĩinĩ wa bũrũri na nĩ ndeciria mwanake no kũrathirĩire hau thĩinĩ wa kĩhuhũkanio kĩu kĩarĩ kuo. Niĩ ndĩ Ngai wa kerĩ harĩ we Muriuki no nyende mũno ũke twaranĩrie nĩ ũndũ na mĩaka yakwa nĩ ĩgĩthire mũno na tondũ gũtirĩ mũthenya ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ ũgũcoka gwakwa rĩngĩ mwena wa Rugoka tũmũtũmũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ndĩrakorire mũciĩ ũyũ wĩna igongona rĩa mwanya. Haleluya Jesu haleluya na Jesu mwene nĩwe oigire. Nyĩmbo cia gĩkeno na gũcokia ngatho nĩcio cirathiĩ na mbere. Hihi nĩ atĩa kũhanĩkĩte mũciĩ-inĩ ũyũ? Joshua Muriuki nĩarĩkĩtie kuonekana. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Ihinda rĩrĩ ndĩraina rwĩmbo rwa kũgoca nĩ gĩkeno rĩrĩa twĩrĩgaine na tũkĩaria ũhoro wa mwanake ũcio wathire. Ngai aringire kĩama na ihenya mũno mwanake tũkĩigua nĩ oka thutha wa kuonwo
television-inĩ no gũkokire ngĩigua nĩoka ndĩ thibitarĩ ona ngĩkena ngiuga nĩngũhoya rũtha ngĩigua ndacanjamũka ndagĩa na gĩkeno kĩa mwanya ngĩcokeria Ngai wakwa ngatho ngĩmwĩra ti-itherũ Ngai nĩ ũnũmbũyagia na nĩ ũnyendete na kuma hĩndĩ ĩyo niĩ mwanake nĩ twaragia nake na ona ũmũthĩ akĩnjĩra matunda marĩa ngũnyua ngũbrenderwo nyue juice nĩ ũndũ wa kuongerera thakame. Tamenya Joshua Muriuki aumagara athire nginya mwena wa gĩcũa-inĩ Malindi. Thutha witũ kũmemerekia ũhoro wake, Joshua Muriuki nĩ acokire mũciĩ na ihenya, no akinya mũciĩ ndakorire aciari ake kuona marĩ thibitarĩ. Ĩndĩ nĩ maranĩirie na makĩrĩkanĩra nĩ aracoka na mũciĩ kuona hena maũndũ arateng'eranagia namo kũrĩa atũraga. Muriuki nĩ cousin yakwa. Muriuki tũreranĩirio nake nĩ tondũ baba wao na baba witũ nĩ brothers. Ũguo tũciaranĩirio, yani tũreranĩirio nake. Ti mũndũ ndingĩtũngana hau ndigwo nĩwe, nĩ tondũ no njuge nĩ tũrĩ arika twamũmicĩte mũno na nĩ twaiguaga nĩ tũrĩirwo, nĩ tondũ tũtiamenyaga kana nĩ nakwa tũraga kana nĩ twaiguaga ngoro citũ ciũrĩtwo nĩ hinya mũno. No mahinda marĩa ndamuonire nĩ twakenanĩire mũno tũkĩhĩmbanĩria na ngĩigua nginya kĩrĩro kĩingĩ mũno. No mahinda marĩa tuonire nĩ arehwo tabarĩra-inĩ ya Inooro nĩ tũikarire ona ithuĩ tũkĩraga Ngai tukaba ngĩtuĩka wa kũmuonania, na nĩ twaiguaga tũgĩcaya tu nĩ tondũ twamuona rĩu twahanire ta kĩronda kĩonũrwo. Nona kwĩ hĩndĩ ũkoragwo wĩna ruo ngoro no tũkĩigua atĩ nĩ kĩronda kĩonũrwo, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ watũcoka na njĩra nene mũno. No nĩ tweraga Ngai o harĩa Muriuki arĩ, ithuĩ gũkũ tũmwĩtaga Joshua maita maingĩ, nĩ tweraga Ngai atĩ kaba ngĩmũrehe. Na mahinda macio ndathire niĩ ona ndiarĩ na habari kana no ndĩmuone kana no ndĩmũigue, tondũ ndiarĩ aware atĩ arĩ nĩ mũkinyu. Na ndĩ bara-inĩ ngĩcoka na gũkũ, ndarĩ na kũu bara ngĩcoka na gũkũ nĩ twacemanirie nake, na nĩ arĩ ahĩtũke nĩ ndiũĩ kana nĩkuo tandirikanaga kana nĩ atĩa, no nĩ ndamũrorire ũguo ngĩmũrora rĩngĩ ngĩmũria nĩwe, akĩnjĩra akĩndora nake agĩtheka akĩnjĩra ĩĩ nĩ niĩ. Ngĩmwĩra ma ũkaũhĩmbĩrie ma tondũ niĩ ndaigua nginya ta ndingĩrĩra. We okire o harĩ niĩ agĩthekaga akĩnjĩra ũka mwarĩ wa maitũ, tũkĩhĩmbanĩria tũgĩkenanĩra. Na nĩ ũndũ ũcio ndiũrĩa ndingĩra Ngai nĩ tondũ nĩ twaiguire ndĩna gĩkeno kĩnene mũno. Rĩu ona arĩa ndacokaga gũkorana gũkũ mũciĩ na gũkũ bara-inĩ makanjĩra Joshua nĩ okire, ndameraga niĩ nĩ ndĩmuonete, rĩu tiga inyuĩ mũranjĩra, niĩ nĩ ndamuona. Maikaraga na sister ciakwa Nairobi. No rĩrĩa atuire gũthiĩ rĩ, atĩ athire na rori, athire na ndereba mamenyanĩte nake Mombatha. Ndereba ũcio nĩwe wathire agakĩmuonia kũndũ angĩruta wĩra, kũringana na information ĩrĩa wakĩmũria nĩ atĩa wĩkaga. Ũguo kau nĩko karũgano nĩ mũndũ wamũkuire magĩthiĩ nake akĩonio handũ angĩrutaga wĩra. Rĩu atũraga kũu, thimũ ngĩmũria na thimũ akĩagire kũhũra nĩkĩ, ĩhĩ nĩ thimũ yorire, ngĩcoka kũgũra ndiamendirikanaga namba na kĩongo. Ũkĩaga kũinũka nĩkĩ, no ngũka, nĩguo ugaga nĩ ngũka. Kwa ihinda rĩrĩ rĩ, arĩ o kũu auma gũkũ agĩkora gũtirĩ mũndũ, acokirio Malindi. Rĩu handũ hau nĩ haritũ tondũ na nĩ kĩũria kĩu nĩ ndeyũririe, no ũgetigĩra kũmũria ndakake kũrakara. Ndũĩ andũ matihanaga, tondũ korwo nĩ tani no ngĩeterere ũndũ ũcio nĩguo wahĩngire. No as long as ta rĩu rũciinĩ ndokĩra nĩ nyambaga kwarĩria mami ngitanathiĩ, ngorire mami makĩaria nake na thimũ. No ndarĩa kĩũndũ kĩu nĩ kĩritũ gũcokia, ndũngĩmenya. Twacemania nake rĩ, niĩ anga nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa ndakenete kĩingĩ mũno rĩ, niĩ ona kũririkana kũmũria atĩ nũ wakora mũciĩ niĩ ndiaririkanire. Tondũ ndamũririo nĩwe,
ndiaririkanie kumuria riu rira twacemanirie na hau barari ni anjirire nyuma kuu mucii no hakwa ni ndiahotire kumuria ati no wakora akinjira riu ri ndirenda guthii na haha barai hari andu ngutigite tucemanie nao akinjuria mam no mwega ngimwira ii no mwega akinjira thiu mwira ni nguka kumugeithia riu ni ndiakorirwo na reciria ati oka mucii aga andu tondu kutakorwo ndamenyete uguo ri ni ndi mwale wa nyina riu ona tongiuga ona tari kuga ni kazini ri ndi mwale wa nyina ni ndingehotire kumwira ati tucoke mucii tondu riu guku ni ndingitigira ndi guku ndi mucii. Marauga rirare ihinda riritu gwetha mundu wao miaka 16. Ndageria kwira ciana tumwethe makanjira no turi muona akihituka haha mamu tiga kugia na stress ni undu wake ngakimena riu ngukiaga kugia na stress ni undu wake riu ni hindi murakindeithia riu rira ndonire ndiri na mundeithia ti andu aitura nda mahenda to matingijokeria ngimenya ngukira na Ngai wakwa nirio ndakimenyire kipindi giki giaku ngiona namba tukihura thimu ukinjiteka urio riu anjitika ngikuhe rugano no ngikwira nie ndio gitanda-ini ndi murwaru to na ndarwarire ukahinda na 2020 riu koguo wanjitika thutha ucio ngikuhurira ringi ukinjira ni nguka ndwaikarire ugiuka riu thutha wa guka ona tutina ona ndiuka undu uyu ni muninu ndukiritie mweri kuma ambiriria kuoya undu uyu riu ngona Ngai ni anyendete muno ona kuhona nie ndi muhonu ni undu wa Mwathani na niguo ndariga gwati ngeiria kini to ndigo kienda kuria matikone ta ngoro yakwa itaretikia ndarigirwo atiriri andu acio marokire nite mundu uroikaine hari ari ta mundu uyu oka gustura ni tugwetha mundu ucio no indi acoka kwira atiriri ehana nona riu no kiuganga ni gutu kinya namba ni ukuheana cia mundu uria gututwara hau ndona atiriri ai no anga ngoria muri kamarutaga wira na andu acio ni kuga matarauga iu kiundu ni kiundu gikumakia mundu oke umwire atiriri ngania witu ena miaka 20 no inyue ni mutio ikuria mungimuruta nona akioka kwira atiriri miaka igana agurage ciuria thutha thiko ithatu arakwirehana iu ithi ndukiona ukarigwa ikaya kirutaga ira kwa media kana ate no ne ndagenire muno ni horo ucio ni horo aga na ona ndure cia mathumbura gate town nako kinya ni gathie media ini no ngero ni andu Jimmy ndakuonire ningi urathie ate ndikimere mbura yakwa ithi ndakioneki riu family eno ni iganeire ngoro yakwa na mwiri wakwa ri ngaigua ndi mwega muno ona ngoro yakwa igaikarage gikenaga ona ndaga kumuona uguo ni ndirakena ni undu ni ndiraigua mugambo wake na akanjira ni aguka ndaguikara muno ni aguka na akinjira mama ndware kwa media ringi ngimwira ndigutwara no ni tugucokia ngatho iguru ya maiko ma Ngai na ndigugutwara na ndukaya kuga ni mundu ungi ni nie ndi nyiki ona ria nyukwa na ria nyukwa morie thimu-ini mwitaithagia ri gitikia makia Ngai kinene muno riu ngaigua njajamukite ona kuigua mirimu yakwa ni mithiru ona ngetwara bata na ndiretwaraga riu koguo no ngakenera Ngai ona kinya ona ta juritie kiuria kiu andu ndimeraga aiko mwe mundu orire ungiaranjiraga guka wao ndamuria guka wanyu na miaka igana aka 70 ai ucio no agorire hindi ya bara icio tiga gutinda na akihoya namba no koni ari kuhurira no ni no njugire ati mundu uwi mundu wao magite ni athii kwa inoro ndagathie handu hangi kuu no ku angiteithikira tondu ungigitarania miaka iyo tuikarite na ni thiaga Nairobi na ndimuona ugathie Nairobi ukarumirira mundu mutungu ukona tari we ukona hiya tiwe heto we karaga imagine ngithita Nairobi urarumirira mundu wona kana karaga ke kamwe ni ndagatemete guku tutwiciana gakiimba gatiahonire wega ugu ni kai riu ndarumagirira mundu athiite nyone kiara kiu giake kana nikio ngona ciara ciake nije kamenya tiwe ningi ngicokeria inoro ngatho ni tondu mahinda maria twacemanirie na hau anjirire ati
nie ngoka kunegenia mami ngimuria niki niko njikia media ngimuria ndikitheka ngimuria atiriri wina makondo na ikio media ni ungioka agitheka akinjira tigana na macio riu tukiambia kwaria ndeto ingi ngimuria na riu uturaga ku akinjira ni ndauma mucii he hindi ndathire kwa Museveni na ngamba nginyitwo no ngicoka ngirekio na ngicoka ngithie Mombasa kinjira riu nie ngoragwo Malindi riu na tondu ni ndonaga ari na ihenya ni ta andu arenda kwamba gukina to ni anjirire hari andu mari hau arenda kwamba kurikania nao ri ni anjira ni aguka mucii ri riu ni ndiageire no ndu wa kumukinyira muno to ndetikirie ati arakinya hau oke na ndukona ihinda rinene nake ndikuga ni mundu ikarite uru ni tondu ungimurora uguo ti mundu uri na thina hari ari ni mundu ikarite wega wa murora uguo ona ko ti mutungu ari hau gatakati-ini ti mutungu na ti muceke ni mundu ikarite ti mundu ina thina ni maracokia ngatho cia mwanya ni oro wathire ku kana wa Inoro ni ndigiuga mundu wothe ni aturire Ngai na nda Inoro ni undu uri ari njikire maundu mamagekania nginya andu makigeka tondu nie ni ndagegearite na ndiendaga kuuga no riria ndonire ai ndikimenya ndio nyiki na riu ndio nyiki tu gutire mundu uranyitirira riu no njirire mundu wothe amenye kwi Ngai na mabataro make acarie Inoro tabarira ya wathire ku no njugire Ngai akurathime muno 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 makiria ni tondu wira uyu ti muhuthu na no tugie ati Ngai akurathime na akoramirie mihaka ni tondu ni wira munene urutaga ni no njugire Ngai athie na mbere na kurathima na kuhe hinya na kuongerera matuku maingi muno na kurathime na kugacirithie biu ni no guikiuga njire Ngai aguteithie biu ona tako ni uria mundu akorwo akimenya ni mugoka ri mangiri gukwothe ona riu no makutunegenera matwire muraga gutwira maundu ma makihanika ate tuke tuone andu acio tugethenjero biu ona Israeli ngidaigwete ndiakire guku na tugithinja kinya guku mwage ukaginya ruta ukimenya no kahinda-ini gaka mwathani tukuonete ni turacokia ngatho ona ni undu wa andu Ainoro mwathani tukiririkana Simon Kire mwathani uraokire akirehe ndinyo ciake thiini wa mucii mwathani na kurikia kwaria na nyina wa Karo mwathani tuikarite thiku nini tukigua Joshua nioneka mwathani Yesu mwega ni turagucokeria ngatho tugikwira ni thengio ona ri tutitigithiria gucokeria ngatho no turi kwambararagia mwathani tugakwira ni wega na ni wagiriire thiini wa ritwa riaku ni ria Murungu Jesu Kristo kwa na gwitikia amen. Joshua Muriuki kuma itura ria Rugoka tumutumu Mathira kaunti-ini ya Nyeri ni arikitie kuonekana thutha wa kwagwo miaka 16 riu family ina gikeno kia ngoro na meciria ni marikitie kumenya athire ku jetagwo Simon Kibe Nakame ine ya Jesu